Hi family, Ngai witũ nĩ mwega. Nyarahu ĩno ĩngĩ ya ũmũthĩ. Ngai etĩkĩra tũcemanie rĩngĩ. Kate Jijo official here. Neno nĩ mĩtambo witũ na tweranire atĩ ithuĩ twĩ nyũmba ĩmwe na tugakenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maragira. Nĩ mũngenetie nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mwĩkĩte. Mũga subscribe, mũgerorera, mũga share na mũga comment. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega mũno nĩ tũkinyũkithĩtio nĩ Ngai makinya manene mũno. Na mũgakorwo mũkĩnyandĩkĩra message, mũgakorwo mũkĩhũrĩra thimũ na nĩkĩo gĩatũma tũcoke ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na ndiretĩkia atĩ rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũgũtwaka na nĩ rũgũtũhe mwĩhoko na nĩ rũgũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Na we wĩ hau wonaga maũndũ ta mahĩtanire mũno, ukona ta maũndũ mathirire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wonaga tiga hihi kuona failures iria cikoretwo cigĩkũrũmĩrĩra kana iria ikũrigicĩirie. Ngwenda gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga na igũrũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ egũkuoya na igũrũ. This is our season na mweri ũyũ mwerũ mũno wetano Ngai nĩ egũtuoya na igũrũ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda ũikare o hau kuma rĩu tũkwambĩrĩria video ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Tĩkĩra gũikara hau na we kuona video ĩno rita rĩa mbere. Tĩkĩra share, tĩkĩra comment na wĩtĩkĩre subscribe. Nĩ tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno ona amwe matwĩroreire na ti subscribers. Ĩtĩkĩra kũhutia kanyamũ kau, it's free. No gakĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa twarehe video ingĩ, ũgatũruta mahĩtia na wendo, mũgatũ encourage, mũgatwĩra nĩ tũraruta wĩra mwega na ũndũ ũcio nĩ wa gũkĩgathĩrwo Ngai. Na nĩ ndagĩũka rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha ngũmenyithie atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mokaga mũtũrĩre-inĩ magatũrekia thĩ pu, tugacoka Ngai agoka na guoko gwake agatuoya na igũrũ na agatũnyitĩrĩra na tukahota gũthiĩ rũgendo. Na ndoka na mũthuri mũrata wakwa, mũrata mwega Ngai ahete thutha ũyũ na nĩ ndĩretĩkia atĩ onake nĩ egũtũ inspire na nĩ egũtũma ona ithuĩ. We wĩ hau thĩ mũno kana we wĩ hau ũrona mũtũrĩre waku nĩ ũkinyire mũico, Ngai nĩ akũhete magũrũ mega, agakũhe moko mega, agakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na no ũranegena. Nĩ kũrĩ angĩ matakoretwo mena maũndũ ta macio wĩ namo na no magocaga Ngai na makauga ona kũngĩthiĩ atĩa ithuĩ tũgũtũra o gũkũ kwa Ngai tũmũkumagia na tũmwetereire o nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩũka gũtũteithia. Koguo ngwenda ũikare hau kuma hĩndĩ ĩno twambĩrĩria video ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkĩrĩria na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ tũgũkorwo twĩ inspired na mũtũrĩre witũ nĩ gũcenjia. Sasa Salama. kũhana atĩa? Matukũ maingĩ tũthondekaga nĩ tũkuonana tũkaga kuonana. Nĩ mĩhang'o ya haha na harĩa ya kũhang'a. Rĩmuru kũhana atĩa? Rĩmuru no mbura na thayũ na mĩikũrũko ya haha na harĩa. No nĩ mwagĩthondekire rĩu, nĩ inyuĩ mũthondekaga heho Rĩmuru? Njĩrĩga gũka Rĩmuru ngakora heho nĩ tarĩ gathima enjagwo. Ũcio tũigire tũikare kuo tondũ nĩ kũrĩa Ngai mũndũ atwarirwo nĩ Ngai no ũkaiga ũiganĩire. Tondũ ona thĩinĩ wa thĩ na ona neighbors countries no tũraigua mathĩna ma mbara. Rĩu tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩ twĩ rĩmwe. Rĩu inyuĩ ona nĩ inyuĩ mũkoragwo diaspora tondũ rĩu ona heho ya diaspora nĩ mũmĩũĩ. Rĩu inyuĩ mũkoragwo mwĩ diaspora no mũrĩ ona ithuĩ na Ngai akĩrĩ o mwega. Good to see you. Nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria matukũ maingĩ ũhoro wa kuonana na Ngai witũ nĩ etĩkĩra gũkinyanĩria mũthenya ũyũ. Na karibu sana gũkũ gwa Kate Jijo na nĩ ngwenda ũgeithanie tũtanambĩrĩria tabarĩre ĩno itũ nawe kana rũgano rũrũ rwitũ nawe. Nĩ ngwenda ũgeithie andũ aya na ũmere marĩtwa maku na ũmere kũrĩa umĩte na kũrĩa ũciarĩirwo tũcoke tũthiĩ na mbere. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo James Njoroge na njikaraga Rĩmuru na njiarĩirwo Rĩmuru. Ũtũũro wakwa wothe nĩ ta ũkoretwo wĩ Rĩmuru no gũthomera thomeire Thĩka na ngarĩkia na Ngai agakĩndeithia ndiĩ ndemena na ndiĩ ndamenwo nĩ aciari akwa ona mahurũkĩte no ndĩiguaga nĩ niĩ njagĩrĩire kũrũgamĩrĩra ithenya rĩu. It is true. Na ngaigua njiganĩire tondũ ingĩrega gwĩtĩkĩra ũguo rĩ ona Ngai no arakare. No rĩu nĩ tondũ nĩ ndĩtĩkĩrĩte nĩkĩo hakinyĩte handũ nginya ngacemania na mũndũ ta Kate Jijo atĩ ona mũndũ hihi angĩnyona ũguo no arigwo atĩrĩ Njoro marutanĩte kũ na Kate Jijo but nĩ grace ya Ngai na nĩ Ngai wabangĩte tondũ Ngai aigaga arĩa mbararagia arĩa matarĩ kĩndũ makarĩanĩra metha ĩmwe na andũ arĩa anene na igweta. Na nĩkĩo Ngai haha. Ngai arogocwo mũno na nĩ ndakena nĩ gũkuona na
Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũcemanie nawe. Na ona hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ thĩ mũno ũkaigua ta maũndũ maku makinyire nĩ waringa ihiga na twaranĩria kũragĩa na njĩra na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe. Na twambe twĩre mwĩroreri witũ, disability is not inability. Disability no gũkorwo wĩ abled in a different way. Tondu we abled na njĩra ĩngĩ. Koguo gũkorwo ndũrĩ na magũrũ, kana ũngĩ gũkorwo ndarĩ na moko, kana ũngĩ gũkorwo ndarĩ na maitho. Disability ti inability ya gũkorwo atĩ no ũtuĩke kĩndũ, kana no ũtuĩke kĩndũ productive. Ona ũngĩkorwo wĩna disability no ũtuĩke kĩndũ productive in the society, in your family. Koguo mũndũ ndakagĩa na kĩgwatio ona kĩmwe, na wĩ example ya kwaga kĩgwatio atĩ disability nĩ gũgũtua mũhoi kana nĩ gũgũtua atĩ ndũngĩhota kumĩra tondũ wĩ abled differently. Koguo nĩ ndakena nĩ gwĩtĩkĩra gũka na ona kũmenya ũrĩa wĩtĩkĩrĩte na njĩra njega. Ngai akũrathime. Na rĩu nĩngwenda tũkũmenye na tũkũmenye wega na tũmenye kana ũhana nĩguo waciarirwo, na tũkũmenye nginya mũtũrĩre waku wa ũmũthĩ, na tũcoke tũmenye kĩrĩa gĩtũmire ũke thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kana thĩinĩ wa program ĩno ya Kate Njijo Official. Yes. Niĩ reke njuge ndaciarirwo o ũrĩa andũ maciaragwo itarĩ na wathe ũrĩkũ kana ũrĩkũ. 1982 hau haitũ he handũ harĩ na kamũikũrũko. Tũkĩhũra mũbira no ngĩtaraciaria tene marĩ very harsh na very strict na nĩ discipline matũheaga. Tũkĩhũra mũbira hau nĩ ndategirwo nĩ kamwana neighbor tũrĩ arika na kandaga tondũ ndiaiguire ruo hĩndĩ ona ndiaigua tarĩ ũndũ, na ngĩthiĩ na ngĩkoma na mami agĩũka hwaĩ-inĩ akĩrwo ndĩ toro na ndatindanĩrĩre tondũ aciari a tene nĩ maigua nĩ wĩ toro na ti kũrora na hinya mũno mangĩakũrĩria ona matiatindanagĩra na ithuĩ. Rĩrĩa ndagĩthire ngĩkoma na magĩthiĩ na niĩ ngĩkoma o hwaĩ-inĩ agĩũka akĩũria nĩkĩ ndĩrĩ o toro. Nĩ angorire akĩnjũria nĩkĩ ndĩrakoma mũthenya na ndirathiĩ gũthaka kana kĩ. Niĩ ndire kũmenya na agĩthiĩ kũngarũra ũguo nĩguo aiguire ndakaya. No rĩrĩa aiguire ndakaya-rĩ akĩnjũria nĩkĩ nĩ twagĩkomire ũrĩa magĩthambagia andũ na manyamũ metagwo cumbĩ na maĩ na mahuti meho nĩ mũramenya hĩndĩ ya tene. Nĩtwaheagwo kahuti kangĩ getagwo rĩrĩ Wanjirũ wa Rũriĩ, Ngai twĩna homa na tũkerwo kahonagia mĩrimũ yothe. Gĩũkaga kwanyu nĩ kwarĩ na Wanjirũ wa Rũriĩ. Wanjirũ wa Rũriĩ nĩ kwarĩ na hĩndĩ he ihuti rĩetagwo kĩhũithia gĩikio riko rĩkahĩa ũkathugua narĩo harĩa haratura. Nĩ ta maka nĩ rĩahonagia andũ. Nĩ rĩahonagio nĩ ũndũ nginya wa wĩtĩkio na ũrĩa marĩ na wĩtĩkio mũnene. Exactly. Unfortunately nĩ gwagĩkinyire handũ mũthenya ũngĩ agĩũka kĩoneka nĩ serious ngĩguthũkio tigoni thibitarĩ. Ndaguthũkio tigoni thibitarĩ ngĩrwo it is too late. What? Nderwo nĩ too late rĩ nĩguo tondũ baba nĩ agĩkoretwo hĩndĩ ona gũtiarĩ thimũ kwarĩ landline kũrĩa arutaga wĩra nĩ akĩrĩtwo twathiĩ tigoni na ngĩgĩũka tondũ harĩa arutaga ti hanene. No hĩndĩ twĩ thibitarĩ erwo nĩ too late rĩ my father nĩ aiguire ũru mũno tondũ nĩ anyendete na nĩ maigua yani ona magĩtĩĩa tondũ nduĩtwo rĩu brother ya baba. Ndaguthũkirio Mata Hospital. Na thutha ũcio nĩ thikũ ta cigana kuma wategwo nĩ kamwana? Yarĩ thikũ ya gatatũ, twathire thibitarĩ thikũ ya gatatũ tondũ hwaĩ-inĩ ũcio ndategwo rĩ naigua ndararia na ruo ũtukũ ũcio na ndũraiguĩka ruo na ndirenda mamenye tondũ na ndieciragia nĩ so serious. Ngĩtinda rĩu hwaĩ-inĩ nĩguo magĩũkire tũgĩthiĩ tigoni gũtikĩrĩ mathaa ma thinacara tũkĩrĩ tungatwo ũguo painkiller nĩguo mũthenya ũngĩ rĩu mokire makĩnjoya makĩndwara Mata Hospital. Mandwara Mata Hospital nĩ ndagĩthire na ngĩamũkĩrwo na ngĩrwo ĩno nĩ polio ya knee affect. Nĩkĩo mũkiha ndĩraigua tarĩ wĩna karuo keho na cindano iria ngũthecetwo kũrĩa tigoni ndagĩtangĩkĩirwo wega biũ, magũrũ matiambirie gwĩkũnja nĩ ũndũ wa polio. Polio yauma kũ? Ũcio nĩ ũndũ wandigire tondũ no mũthĩ no kĩũria na ũthũ ndiendaga kũũria tondũ njĩraga Ngai atĩ niĩ hakwa nĩ njiganĩire ona ngĩthiĩ na ici ciuma njuga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ disability but yakwa ĩgakorwo is so worse such that nĩ ĩrenda gũsupport na walking aid but the reality fact nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ disability but yakwa ĩgakorwo nĩ ĩronekana mũno na niĩ ngaiga atĩrĩrĩ disability tondũ tiri ndamĩkorire nĩyo yangorire rĩ
let me challenge it. Na nikio njigua itarĩ na thĩna ũrĩkũ. Na thutha wa gũikara Mata hospital nĩ ndakiumire Mata ngĩũka mũciĩ tũkĩambia gũthaka mũbira hau ũguo. Mũthuri ũngĩ na Ngai amũhurũkie ũhoro nĩ ahurũkire etagwo Karũri. Nĩokire nake akĩnjũria nĩkĩ itarathiĩ thukuru na ndĩrakuruma nĩkĩ. Ngĩmũra nĩ thĩna wa magũrũ. Akĩnjũria aciari meha ngĩmera matirĩ kuo mamie mũgũnda na baba wĩra. The following morning oka anjũririe ha mamu wanyu na tondũ ndakĩrĩte mami he mũndũ ũroka rũcinĩ. Mũthuri ũcio anjoire na hĩndĩ ĩyo arutaga wĩra Nairobi City Council. Anjoire na ngari ya Nairobi City Council akĩndwara nginya Thĩka thibitarĩ. Aimini cukuru ndakinya Thĩka nderirwo nĩ ngĩrĩtie mĩaka ya nursery Joy Town Special School. Tondũ hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana? Hĩndĩ ĩyo ndĩna kĩndũ mĩaka ĩrathiĩ 10. Hĩndĩ ĩno ũkũgwa wĩna 10 years? Rĩrĩa ndagĩkinyire kũrĩa ngĩrwo nĩ ngĩrĩtie mĩaka ya natharĩ rĩ ngĩthiĩ stand 1 na ngĩkĩamũkĩrwo. Mũthuri ũcio nĩ anũmĩrĩire mũno agĩtiga rĩu nginya ndaheo cuma ici cia magũrũ cia kũhota kwĩrũgamia na ĩna kũhota gũsupport wega gũthiĩ nĩguo tige gũkuruma. Ndige gũkuruma. Na agĩtiga nĩ ndarũgana ndaheo cukuru na maũndũ makwa mothe na makĩagĩrĩra. Nĩ ndagĩthirio na mbere na gũthoma ngĩrĩkia class 8 ngĩthiĩ secondary. No secondary kũrĩa ndathomagĩra nĩ ũndũ wa kũgio nĩ mwĩrĩ rĩ ndiahotire gwĩka kĩgerio cukuru-inĩ ĩyo. Ndathire gwĩkĩra ĩngĩ. Na cukuru ĩrĩa ndathire gwĩkĩra rĩ mũthenya ũrĩa ndekaga kĩgerio niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire ndiahotire gwĩka kĩgerio. No up to no ndekire anga pepe ĩmwe tu. Icio ingĩ ndiekire nĩ kũrwara. Tondũ ndarwara ndatwarirwo Thika District Hospital. Ngĩanjia gwĩkĩrwo maĩ na thakame. Ndĩna internal bleed ndio kũrĩa raima. What? Rĩu hĩndĩ ndakĩgiĩkire ngĩgiĩ kaugĩra baba ndiĩ handũ ha mũtũrĩre ũyũ na ĩkorwo nĩ kĩndũ ndĩrathiĩ gwĩka kĩgerio ngaigua ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ngĩka kĩgerio no ũguo rĩ reke thiĩ college. Baba akĩnjũria you serious nĩ ũrenda gũthiĩ college? Ngĩmwĩra nĩ college ndĩrenda nĩguo hote kwĩyethera mũtũrĩre. Nĩ ndathire college kũrĩa Thika still ĩtagwo Variety Village Training. Ngĩthiĩ optical rĩ hĩndĩ ĩyo andũ arĩa marĩ na disability ona thĩinĩ wa Kenya rĩ ndiarĩ organizagwo. Ngiuga ndĩrenda gũthiĩ gũtuĩka sunlighter. Ndathi sunlighter ngĩcoka ngĩona atĩrĩ wĩra ona ndathiĩ rĩ rĩngĩ no apply wĩra gwa kambuni ya Coca-Cola. Na nda apply gwa kambuni ya Coca-Cola meciria marĩa tondũ niĩ nda-expecta maũndũ manene. Ngĩona kambuni no ĩnjĩre ndingĩhota gũthiĩ kũrĩa igũrũ ngĩcenjia ngĩthiĩ wĩra wa leather. Ndathiĩ wĩra wa leather ngĩigua nĩ ndĩratoria no rĩu nĩ ũndũ wa chemical iria twatukanagia kũrĩa Variety cia gũtani rũa rwa ng'ombe tu ngothi rĩ kĩanjia nacio kũni affect gũtuĩkaga na allergy. Ndakirĩirio mĩaka ĩyo ĩrĩ na ngĩgĩka kĩgerio grade 3 na grade 2 ngĩkĩra Mathare. Ndekĩra Mathare ndahĩtũkire wega tondũ wĩna grade 3 no igua grade 2 ndoka ndekĩra gũkũ nja. Rĩrĩa ndagĩrĩkirie ndĩna grade 2 ngĩthiĩ kũrĩa kambuni ĩtagwo ya Bata Limuru. Ndathiĩ Bata rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo discrimination rĩ na ndĩracokeria mũthuri mũgathe ti Mwai Kĩbakĩ arohurũka ũhoro. Hĩndĩ ĩyo arĩa tiga nĩ ũguo rĩu katiba ĩno ya 2010 ĩrokire andũ arĩa twarĩ na disability mĩaka ĩrĩ ya tene hatirĩ handũ twari organizagwo nĩ society. Ona mũndũ onekana atarĩ korogo. Akorwo andũ anyu matigũkũri organize kana makũnyite na wendo makuonie wendo. Society ĩrĩ kuonaga o ũguo acibu totarĩ kĩene. Rĩrĩa ndagĩthire kũrĩa Bata rĩngĩ twaingĩraga thaa ĩmwe na rĩngĩ harĩa ndaikara nĩ hakoragwo bara yarĩ thũku mũno. Nĩ ndaceragĩrwo mũno. Manager ũrĩa warĩ kuo ndikũmũgweta rĩtwa rĩ nĩanjĩraga hĩndĩ ciothe ndĩroka njereirwo. Nĩakinyire handũ akĩnjĩra atĩrĩ sasa ukichelewa hivi kazi inakuwa haifanyiki na nitakusimamisha. Ngĩheo suspension ya wiki 2. Ndaheo suspension ya wiki 2 ndaigire ndigũcoka kuo. Ngĩra mami nĩ ndarĩkia ona ndigũthiĩ wĩra kũu Bata na ngĩrĩkia. Ndarĩkia ndaigire atĩ ngĩra mami atĩ handũ njikare gũkũ rĩ reke ndumage tũratũ hivi. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe wĩna disability eragwo no atumire iratũ
mawĩra matarĩ na no ngacokeria Ngai ngatho tondũ ndietĩkĩrie gũikara ũguo. Ndatumire iratũ ngĩcoka ngĩona andũ maroka kũndampu iratũ nyũmba ĩrĩa ndaikaraga. Ĩnĩ ũtumĩire mũndũ ndarenda gũkĩiyĩra na ndũrĩtwarĩra mũndũ. Tondũ watwarĩra mũndũ ningĩ nĩ harĩ kaũndũ egũgũkua nako. Ngiuga ndigũtwara na ngĩrĩkia ngiuga ndigũtuma iratũ. Ngiuga atĩrĩrĩ, handũ njikare gũkũ mũciĩ-rĩ, na kwĩna andũ twarutaga wĩra nao-rĩ, ngwanjia rĩu kũmetha one by one na landline. Tondũ ona thimũ itiarĩ kuo. Kuma 96, 97, 98 gũtiarĩ kwarĩ landline. He namba mũndũ warĩ Mombatha warutaga thibitarĩ etagwo Lighthouse. Arĩ clinic. Ngĩmũhũrĩra thimũ. Ngĩmũria tũraga kũu Mombatha no nyende njũke angĩkorwo no nyone kĩbarũa kĩnjĩra thiĩ. Na ngĩkiuma gũkũ Limuru na ngĩthiĩ nginya Mombatha. Ndakinya Mombatha tondũ rĩarĩ rĩa mbere gũthiĩ Mombatha ndiamenyaga Mombatha nĩ kũrĩ. Ndathiĩte na mbathi ciĩtagwo Marindi. Na tondũ thibitarĩ yarĩ hau just hau Marindi ciakuagĩra harĩa betũrũ-inĩ kona-inĩ hau nĩho thibitarĩ ĩyo yarĩ. Niĩ ndathire Marindi. Rĩu ndĩ Marindi nĩguo ndonire Good Samaritan tondũ andũ a Mombatha ngenjuga nĩ marĩ na ũmũndũ. Rĩrĩa anyonire ũguo akĩmenya ũyũ nĩ mũndũ. Mũnaa makiuga ithuĩ tumĩte mbara. Ngĩrwo nyumĩte mbara. Taronia ndĩna jaketi na nĩ jaketi hivi akĩmenya ũyũ nĩ mũndũ. Rĩu rĩrĩa anyonire na jaketi ũguo-rĩ, akĩnjũria nikusaidia aje. Ngĩmwĩra mimi nilikuwa natafuta mahali hospitali inaitwa Lighthouse medical clinic. Akĩnjũria na uko na namba? Ngĩmuonia, akĩnjũria hii namba si ya Marindi, hii namba ni ya Marindi, ni ya Mombasa. Wacha nikupigia. Akĩhũra landline. Akĩnengera tũkĩaria nake ngĩmwĩra niĩ nĩhĩtirie na tondũ njũkire rũcinĩ gũgĩkĩa-rĩ. Na niĩ ndaigaga nĩ Marindi na Mombatha nĩ ũndũ ũmwe-rĩ. Nĩkĩo ndairera raini. Ngĩgũthwo ngĩoya ngari ngĩrĩhĩrwo o harĩa rĩu ndaktor ũrĩa ndanĩirwo nĩ andwarire nginya ho. Ndakinya ho ngĩmwĩra rĩu ndĩ booking-inĩ obici ya mbathi ici cietagwo Marindi bus. Akĩnjĩra rĩu okorwo wĩ hau-rĩ ona ndũkũria mũndũ ũcoka thutha o haha gakona-inĩ ga betũrũ yarĩ hau-rĩ nĩũkuona gĩbaũ gitũ hau. Ndagĩthire na akĩnyita na agĩthiĩ akĩaria na mũnene wake kũrĩa. Akĩanjia kũhe ũtũwĩra harĩa reception. Ũkĩandĩka tũkandi kĩ na rĩngĩ akorwo nĩ mĩwani nĩ mũndũ warehe na ĩrenda repair nĩ ũrakĩona nĩ ũgũkĩmwandĩkĩra na nĩ charges cigana ũmĩtware kũu workshop ĩkwo repair ũcoke ũmũrehere. Nĩ ndathire ũguo na kuo ngĩona maica nĩ manjia kũritũha. No matinaritũha nĩ wĩra nĩ mũikarĩre wakwa. Tondũ rĩu ona kũrĩa twakomaga-rĩ, cumbĩ ũrĩa-rĩ warĩaga cuma ici mũno. Rũcinĩ ũgĩũkĩra ũgakora ĩna gutu. Na rĩngĩ wathiĩ-rĩ nĩ ũraigua nĩ ĩrainĩkana. Na arĩa ndarora arĩa marĩ kuo arĩa marĩ na disability-rĩ mahũthagĩra crutches cia mbaũ. Na iratũ ciarĩ thĩ nĩ rũbaũ, arabu igũrũ gekĩrwo kĩnyamũ kirio ũguo tarĩ ndiũĩ hata ingĩhota kũ describe nĩ ta kĩ. Rĩu icio nĩcio mathondekaga cirĩ iratũ. Na ciuma ingĩ itiakoragwo ta iria tere ndarĩ nayo. Niĩ ndonire maica nĩ mario ngĩmwĩra hii chuma yangu inavunjika mara kwa mara. Ngĩmwĩra badala ivunjike na sina ingine extra. Wacha nirudi kwetu bara. Rĩrĩa ndokire ndagĩkinyire gũkũ mũciĩ ngiuga mũtũrĩre ndigũikara haha rĩngĩ. Ndingĩhota nderwo nĩ mami athomithie na maũndũ marĩa mangĩ mothe na ndahithire. Tondũ andũ arĩa marĩ na disability nĩ kũhithwo mahithagwo. Ndahithire. Na niĩ tondũ nĩndĩtĩkĩrĩte na niĩ ona mami nĩ manjĩtĩkĩrĩte-rĩ niĩ reke nyumagare. Ndakiumagarire ngĩthiĩ ngĩtuĩka hũka Nairobi. Na twĩ hũka-rĩ kenjua nĩ twakinyire handũ tũkĩhũrwo mbara ĩmwe. Tondũ hĩndĩ ĩyo andũ arĩa twarĩ na disability hũki-inĩ ũtangĩkorwo indo nĩ ciaku wahũthagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũkamwenderia. Onao marĩhaga na mũndũ warĩhagwo tondũ per day warĩhagwo 200 shillings. Na hĩndĩ ĩyo wĩna hakiri wĩ ciringi 200 nĩ ciagũteithagia. Niĩ harĩa hanginyire hau ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ handũ nduĩ njikare maica maya-rĩ rĩu nĩ kwĩyũmia ngwĩyũmia. Ngĩkora mũrata wakwa etagwo Maina. Ngĩmũria Maina nĩ atĩa gũthiaga rĩu tondũ kanjũ ĩno-rĩ nĩ ngire na ndĩrenda kũiga kawĩra gakwa. Na tondũ kawĩra karĩa ndĩrenda kũiga-rĩ ndĩrenda ũndeithie. Akĩnjĩra rĩu gwĩka ũguo-ĩ ũgũthiĩ kũrĩa muoroto. Wathiĩ muoroto-rĩ ũgũthiĩ mwarie na mũnene wa patrol ũmwĩre harĩa wendagĩria na thaa iria ũrĩũkaga.
kana oni uri menya kire uri neanaga skundi ye ndagethire na tukiaria kenjira sawa kuna shida ni rucine ndendagia kuma rucine rwa kuma 11 nginya thaa 4 ndendagia tugacibu tuthuiti na tuthigara haria Mfangano Street he mukawa etagwo Ivers Cafe hau ni ndawona no awona hau niho ndendagiria ria ndakinyire handu skundi riu skundi he skundi ya thinashara he skundi yokaga thaa 10 kunyita andu iria na matumbi he skundi ya thinashara riu ya thinashara ni ya ngora ngehingura ri manjira tunakujia hapo o skundi yoka wameneaga 50 o skundi 50 no ngeka mathabu 90s ri 50 yari mbeca ria ngijire handu ndaigiria atiriri ai ona rwarunda mundu ungi nake akinjanura tukenjia kwendagia thigara cici cia Afco gutikire kuria twagithia ringi ukareherwo wareherwo thigara icio ri mugatumura na guku thi na kanyui mwatumura na thi na kanyui mugacita kundu thi mukatharia kiugo Afco na whitewash mwatharia kiugo Afco na whitewash iyo ri mugacicokia bagiti ni hakinyire handu ungiona atiriri whitewash no ndo wa mbere ni chemical na ni ndiranyua thigara ici ndirahe mundu ungi nie ndikuhota ngeherera na ngehera ngiuga ndiguciendia ngeja kwendia tuthuiti ugu wendia tuthuiti ukiendia ringi rakendia nginya thaa 4 tiga ru Friday twokionaga kwina wira ri weekdays twendagia nginya thaa 4 cia rucine cio tuku riu thaa 4 cio tuku ndugucoka uthi hau gutoro hindo twakuagirwo hau reriwe tutiagithia hau reriwe ukoya matatu ugakiinuka ugacoka ningi ugoka muthenya ungi kindu thaa 10 tigetie riera yanginyire handu ria twahurirwo bara emwe ngiririkana hindi ria andu maigite Moi must go Moi acoka ri ni twahurirwo bara emwe ni GSU tugomete Nairobi tondu hindi ngiririkana kuri andu maitaga matakataka o kundu guothe ni ndikandi ndahu mu GSU okire ngiona riu ni akungutha ngeingira rungu wa Volkswagen Beetle boja nona hara Mfangano Street ri he supermarket yetagwo Taski Taskis hare nduka ĩngĩ yetagwo sijui Kairuthi yarĩ wholesale nĩguo gũthekona harĩa ngari cia gũthiĩ rĩrĩ cia gũthiĩ industrial area ciakuagĩra hau he mũndũ wapakaga ngari ka Volkswagen getagwo Beetle nire ndonire mũthigari ũyũ nĩ akũngũtha biũ na ndarĩ na tha niĩ ndiona ndioni atĩa ndaiga ndenyitanĩirie haha gĩthũri na maru ngaingĩra rungu wa ngari ngĩiganĩra ciuma nĩ ndĩraciona thigari ciathi nĩguo ndaimĩrire ngiuga niĩ maica ma Nairobi nĩ marema no rĩrĩa ndagĩthire na kũrĩa Limuru ngiuga atĩrĩ handũ njikare Limuru rĩ nĩngũcoka ndĩyũmie rĩrĩa ndagĩcokire anga nĩ tũkĩhũrwo mũno kona rĩu nĩ mũragiana mũkanyitana mũrĩ erĩ okaiga icirini kana ko nĩ ngacibu kana ko nĩ kĩrĩa mũrendia ũyũ nake aigua kanjũ rĩ nĩ gũka ahĩtũkĩte nayo na ahĩtũka magotoni ma nawe ũkamagũtha no tondũ nĩ wĩkaine nĩ thigari iria rĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩepuka no rĩ nyitwo no rĩ ikio kĩrori igũrũ rĩrĩa twagĩikirio kĩrori igũrũ gĩkĩ gĩetagwo kĩrinoti kana gĩetagwo kĩrinoti kana kĩarĩ kĩa yellow na kĩa blue rũcinĩ guokaga kĩa yellow kĩa blue gĩokaga kuma thaa 10 rĩrĩa ndaikirio maita merĩ matatũ rĩ ngĩona haha ndiĩtohora rĩngĩ tondũ ũranyitwo ndĩragĩtua atĩ rĩu ndĩna disability atĩ na hĩndĩ ĩyo atĩ ndingĩhota kũhaicia rori nganyitanĩrwo nĩ arũme erĩ ngaikio na no wakĩona tondũ ona hurucia no mwakĩonaga ũrĩa ciaikagio niĩ maica mo makĩnditũhĩra mũno manditũhĩre ndathire Limuru ngĩambia wĩra wa hawking building hau ĩtagwo ushirika rĩ ndaraga tũindo twakwa hau ĩtakĩtwo rĩrĩa ndagĩandirie indo tũngĩendia indo ngĩona nĩ cianjia kũgarũrũka rangi tondũ rĩngĩ ndĩroka Wednesday na Saturday thikũ ici ngathiĩ na kũrĩa Wangigĩ kana Kĩmenda kana Maĩ Mahiũ rĩrĩa ndonire indo ciakwa na iragarũrũka rangi na ndingĩhota kwa bundi kũrĩha nyũmba rĩ na hĩndĩ ona ndiarĩ mũciĩ ngiuga mũtũrĩre rĩu no wandigithia na ngĩkĩra Ngai haithuru nĩ gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ andũ makĩanjia kũingĩrĩra hawking rĩu hĩndĩ hakinyire handũ rĩ ngĩona rĩu mũtũrĩre nĩ ũritũhire rĩ ngiuga rĩu ndathi gwetha kũhuraga iratũ harĩa Kĩboko handũ hetagwo mũkawa wetagwo Kĩboko harĩ na ka junction karĩ hau ngĩiga wĩra wa kũhaka iratũ ngĩhaka iratũ ngĩnyita na company ĩngĩ company ĩrĩa ndanyitanire nayo rĩ
yanjĩra tũthi kĩamba tũkanyua njohi. Ndereba ũngĩ wetagwo Kamano rĩ, nĩwe aimaga Nairobi agoka akanjoya na matatũ tondũ nĩamenyaga hau no mũhaka arĩ ngoro. Hĩndĩ ĩmwe rũcinĩ akĩndokera akiuga ndegũthi wĩra. Niĩ ndigĩthire ndatha andũ magoke ndutĩra tũindo tũrĩa ndahuragĩra iratũ natuo. Nĩmakinyire handũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũka tũthiĩ, no ngonyuĩte kĩndũ? Ngĩmwĩra ca. Tũgĩgĩthiĩ akĩngũrĩra gacai na tũmatumbĩ na kĩ. Akĩnjĩra rĩu ona ndũgũthiĩ harĩa wĩra, ũka tũthiĩ handũ ndĩrenda tũthiĩ. Wamenya mũndũ wa njohi eciragia atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo tũthiĩ tarĩ kwendwo ũrendwo. Na rĩngĩ nĩ gĩtĩo na ndũremenya. Tũgĩthiĩ handũ hetagwo kĩharo kĩarĩ ho. Akĩnjarĩria. Akĩnjũria rĩu we tondũ ũranyua njohi rĩ, na nĩ ũronekana we ndũrĩ mũmene kwanyu rĩ, njohi rĩ tondũ nĩ ũgakinya handũ ũremwo ĩkune moko ũgeka atĩa, ũgatuĩka mũrigo kũrĩ ithuĩ, kũrĩ andũ anyu na kũrĩ kĩ. Ngiuga nĩma ndikamenya, na ngiuga ndikamenywo na up to now nginya no mũthĩ ndiĩ ndetĩkĩra. Niĩ ndĩrĩa ndakiumire hau ũguo ngiuga atĩrĩrĩ, ciaigana nĩ ciaigana. Tũkĩnyitana na andũ angĩ tũkĩhingũraga kawĩra ka gũtumaga iratũ njerũ, tũkaheagwo maonda. Hakĩgĩa njũhĩga. Tondũ nawamenya ithuĩ andũ arĩa twĩna mawathe kũrĩ amwe twĩtuaga twĩ njũhĩga mũno na nĩtũrona kũnene mũno. Gakambuni gakĩhara. Kahara ngĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka. Ndiakuire ngoro, ndaigire niĩ no mũhaka challenge mũtũrĩre. Andũ a kũu Limuru amwe manĩkaga mbembe maĩ mahiũ tũkĩnyitana nao. Magĩthiĩ makĩanjia kwanĩka mbembe ici marutaga na gũkũ Gĩtare nĩguo moke maciũmithia ciaima moisture macitware kwĩ millers. Rĩu rĩrĩa macianĩka maekĩra makũnia rĩ, niĩ wĩra wakwa warĩ wa gũtuma. Ngũnia ndarĩhagwo ciringi ĩmwe. Na rĩngĩ turera ũrerwo ũtume turera ng'ima. Na rĩngĩ turera ĩna ngũnia 200 kana 3. Ũcio ũkamenya nĩ ciringi 100. Na rĩngĩ ona ndũkũrĩkia. Tondũ ũrathiĩ faster. Mũkero mũnyitane mũrĩerĩ. Rĩu 300 ũkamenya atĩ ũrĩa nĩ akũrĩa cia mwena na arĩa cia gũtuma. Wakiuga haithirwo ona nĩ igana rĩu no rĩega. Hakinya handũ ũngĩona haha rĩ, company yona ĩrĩa ndĩ nayo hatirĩ future ndĩ nayo. Ngĩeherera. Ndehera ndathire handũ ngĩũria mũtũrĩre wakwa ndĩrenda ũkorwo atĩa. Ndarĩrĩire Ngai ngĩmwĩra, Ngai he rĩu mũtũrĩre nyonie ũrĩa ngwĩka, wĩra ũtarĩ na itara straight. No nĩ ũramenya atĩ nĩ ũratũma ona njigue ndĩ comfortable. Ngai ndandiganĩirie. Ngai tondũ ndandiganĩirie rĩ, father warĩ Limuru rĩ, akĩnjũria nĩkĩ njĩkaga tondũ rũcinĩ acemanagia na niĩ ngĩthiĩ ũguo na nĩ arigagwo nĩ kũthiĩ akane wĩra. Ngĩmwonia ti wĩra thiaga no gwetha namuna. Akĩnjĩra nĩ arenda twarie na ngĩrega gũthiĩte ihinda rĩa mĩeri 2. Mũriũ ũrĩa warũmĩrĩire akĩnjĩra ndakũrire ũkĩrega. Etagwo Father Hospital Kĩarie. Rĩrĩa ndathire rĩ, ngĩkĩmwĩra haithu nĩ ndoka. Tũkĩnyua cai nake wa thaa 4. Ekĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ ti gũkena ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona ũgĩthiĩ ũguo. Nĩ ũrastrain mũno na ndoro na rĩngĩ ũkairĩrwo. Nĩ njiguaga ũũru. Ũkwenda ngũteithie atĩ. Niĩ ngĩmwĩra Father ũngĩndeithia ũrĩa ũkũhota rĩ, o ũrĩa othe ũngĩona nĩ kwagĩrĩire rĩ, nĩguo ngũiganĩra. Akĩnengera group ya youth yarĩ ho na macini ndĩmamanĩnjĩre. Ngĩmamanĩnji magĩthiĩ magĩthũkia. Tondũ niĩ ũrakwa nĩ kũreceive betiri iria iroka na ngandĩka rĩthiti. Koguo ikĩirwo na menya betiri ĩna rĩthiti. Koguo wiki nĩ maroka mageka mathabu makona icio nĩ mbia cigana. Niĩ rĩrĩa twakinyire handũ youth makĩrĩanjia kũgucania kĩ ciathire rĩ, macini yoyo rĩ, niĩ na niĩ ngiumĩria. Bara akĩnjũria atĩ niĩ ndĩrenda gũkũnengera macini ĩyo ũrute wĩra nayo. Waruta wĩra nayo rĩ, ũkanjokeria wagũra yaku. Ngĩcanja betiri. Kĩndũ mĩaka 2. Hĩndĩ ĩyo na thitima ici irekĩrwo igũitirarĩ, wĩra wa betiri nĩ ũrarĩ kuo mũingĩ. Niĩ ndacanja betiri. Ndakinya handũ ndagũra yakwa. Rĩu Father akĩnjũria atĩrĩ, mĩaka 2 nĩ mĩthiru, nĩkĩ wĩna kĩ? Nĩguo na ithuĩ tũteithie mũndũ ũngĩ. Ngĩmwĩra niĩ Father nĩ ngũrĩte macini yakwa ona ndĩ nayo. Kwĩ mũnyũmba. No nyende kũmĩona, ndũkae kũnjĩra nayo na ndũrĩ. Ngũtige matawa-inĩ. Gĩthiĩ ngĩkĩmuonia akĩnjĩra ona nĩ ndaigua ndakena. Ndakena mũno tondũ nĩ ndona nĩ ũreciria ũrahũthagĩra yakwa no ũgũrĩte yaku ũkaiga nyũmba kĩgĩre yaku. Ndokire ngĩgũra yakwa.
ngithio haria ndacanjagira ngithio na mbere reke uthu miaka yake ti mwanake ni muthuri ri mwana hindo twetanaga mwanake akinjira njoro toro nyumba ino ni nene ri no thiathire nyamurenda gwika atia ndenda nyendagie thenema na CD na nyimbo gikimura hatire thina ndo ni nguguthiathira fatane tugashia cost ya nyumba na ya thitima nie betri charges yakwa ri thitima yukagira o na thiete muno ri ni 2,000 koguo ingithiete muno ni 2,000 ri koguo nayo kuongerera magana maigana meri ndiendaga kumuhinyiriria no nyumba ni 50-50 nyumba tukiriha 50-50 thitima karuha magana meri na ngariha 2,000 na magana meri kana 2,000 riu haria hakinyire hakirito hari ni hindi ino ya crisis mawira ni manjia guthuka tondu ndarireaga muno na andu aria Western ni undu wa betri cia nyumba uthona andu akuu no mandeithagia ya gikinyire handu wira ukenjia guthuka ri nake one twarema no ri niku ndarenda kuruta wira wake arenda kundigira ndimwenderie ndimwikire mathabu ki ngiona ni twarema no riu haria hakinyire ngiuga ati ona ni no njige wakwa ngithingini na CD riu ngianjia kurehe tuthenema tuni uguo andu makianjia kuona thenema ngati njega ngianjia introduce indo cia thitima bulb socket horoda tube ici cia kiria fluorescent tube uguo na masoketi na mawaya hakinya handu wira ukenjia guthuka hindi no andu manjia gwikira thitima hindi no ya kibakiri andu othe no meri mundu mafundi ma thitima mari atare na riu hindi mwanjirie kuona wira wa thitima na wambiriria ri makianjia kugura tuindo twao riu wanjita ngurutire wira ri ngakuria wina indo aca ure ni hana ki na ki na ki ngithi ndukinjira ringi ni horoda na ki na masoketi ngakora ni nguka nacio ngakora oya hang'ania ngakora reke njuka nacio tondu guko irendio raithi reke nie ngiendia horoda 50 ri we arakora ngukwenderia 45 no igwa wina nduka ndungimiendia tondu uria riu ni mobile nduka ikeiganira ndaiganira ni andia kuire ngoro ngiyumia wira ukiagira hindi no riu tukarehe ndi ya referendum 2010 ri ngai ateithia hindi o mundu ari na gathomo ri wina disability na ni ahotete kuhiuka uguo ri ni agire na opportunity ndi wa mbere hindi o mwaura uyu urari senator nominated ri niwe warugamireire organization yetagwo UPDK na UPDK hindi o ni yatetagira andu aria mari huka tondu ni monaga uria riu turahurwo na ki na maundu ngai ateithia gwithondekwo kuria Bomas ri ithui ni atuonaga tugithi ku UPDK muno na tugithi ri twathia ringi guteta kana ringi urathie kuga urenda kiratu kana ringi ni repair urenda guthondekerwo hau no haru twakiguire kwina ga chance andu aria meguthi kuria Bomas kuheana issues cia disability riu twagithire uguo twagithire ngai agituteithia na katiba na ikirika hindi gwatuikire ni kurandikanwo mawira ri tondu ona tuthia kwi uhoro reke ndi yetaga election yetaga IBC ni hindi irokire tondu ni irokire independent iria yari ya mbere ni twathie kuo tukiumwo wira organization yetaga ILOG ri ni yaigire atiriri ni irenda ku deploy andu aria mena disability guthi gu conduct kiria kuria macinani observation ya hindi iria yari ya 2010 ngai ateithia ri nie ngioyo ngituika supervisor muru constituency ngima wira twaruta na wa makenia tondu reke njuge ni ngai wa intervenire tondu disability hindi o ndiari organizer na korwo ni kwari aria mari organizer nie njuga ngai aramateithia wendo ucio mari naguo mathio na mbere kuhunjia ria twagithire twarutire wira mwega muno kundu guothe kwari na mundu ena disability ni twari organizirwo ni wira mwega twaruta twakirikia wira ri ni twaherirwo atiri tondu ni mwaruta wira mwega ri ni tukumuhe kabaksisi tukirwo tuguthie South Sudan hindi no kwari mari na referendum unfortunately nie ndiari na passport oh god ngimera ati no twethe mundu uguthie handu hako makenjira hihi tukwendaga we niguo tuke mfano kwa wale wengine
Ngiuga haithuru waria magithire ni magithire ndi ndatigwo guku ri ngikiyumiriria ndikire ona tobia tokona na ndiragika network ya mawira ma NGO tondu ndona ni mawira mega mbeca iria ndarihirwo ri ndieriraga tondu hari undu ndekire nacio no muthi ni nyonaga ndahotire kuiga kirathi kiria ndonire ati ndina nguo ngithi handu ni uronekana ni urari organizeka ni ureiga na kamuturire kehoro na yani ona we yes ni ureigua na tigwite ati uguo yani ni urona ati nduri kirathi kiria kia kwirwo atiri aria ni akuheo ni rira kirikiria Ngai mwega ri the same organization 2013 hindi ya ithurano ni manjiteire wira na ngero ngutwika supervisor o ringi na coordinator ni ndaruta wira mwega muno na maundu makwa maerunga na ndathi na ni ndetha wira wa kuiga na ndaiga riu tondu ndamenya wira ndaheo contract ya mieri 3 ri hane nguhota kuwibanga na ngigibanga na ngiaka mucii wa nyumba yakwa wega na ngiiga wira wakwa mwega ndasukuma wira mwega wakwa ndasukuma riu ni nginya ni ndiunenehehetie na ngandikana ria twagiuka twakinya handu ri maundu manjia kuhingicana ri tondu riu ri ungirwo ume nyumba ino ri nirenda ku renovate ri wathi haria wathi ri wira ni urituhaga tondu ina customer na customer iria wina cio ri ndungihota gutuika mobile tondu kwi mundu uraigua guka na kuuga kaigua ni harituha ya nginya handu ngiona ni rwarunda ngiuga haria riu nguthi niho nguthi ngianjia riu gukuagwo ni andu na marori tugathi Uganda tukagura ma TV kuria ciario raithi tondu riu magendo na matiakiuragio muno riu andu aria ari muru manjui matereba ri manguagira betri na ma TV ngoka cigaikio na hau gatanda-ini ni tondu ringi ni TV nya 5 waka waciga hau display-ini ni ukwendia ringi TV ona urambigurite ngiri ta 3 uramiendia ngiri 6 kana 7 ona ni wona mbia yaku tondu ona tondu ndirahota ku lift ni urankorwo wikite mathabu maku uria wa kukuira kuma haha nginya haria na ringi gukubangira iguru ria Ngai agiteithirie nderwo nyume nyumba iria ndakiumire ri ndarigirwo ni naku ndirathi tondu ngithamire nyumba na andu marona hitari ni itarariha na tondu andu matirenda kuhe time ya kunjigua ri ngieherera ria ndehereire ri ndokire ngietha wira NGO ingi itaga Uraia ndaruta Uraia wira watinika ndona wira na NGO ingi nayo ndio niki giathire na mbere tutiahotire kurikia wira gwitugaga ni kwage na githina kia ndona ora wa sponsor ga NGO iyo na aria me guku Kenya anga hena ukoro tarathie mwega nie ngieherera ni tondu ndari o mundu wa moko ri hatiri handu nie ndawaikaine ni ofisi ya njui na nie ndio ndona ri ndeherera ndaikarire uguo nginya 2017 ri ndithi ngietha wira ngiona wira kwa ABC ndona wira kwa ABC ri ndugikorwo wi wira wa thiku ta igiri muthenya big day na gucokia material ici murahuthira nie hindi no riu muturire wakwa no mwega na ndire na thina ona ndirahota kurugama na society mathina mahana hari riu hindi ria muturire warituhire ni hindi ya corona muturire warituha hindi ya corona hau no wandituhira ndarigwo nginya ndendie nginya tucia twakwa tuothe twaria na family twathira tondu riu nginya ni wageire na family ndagitera na mbere ona riu itagite no ri ndagite na family ingi no ni undu wa mathina mahana haria ri mathie ri no igua ni uragiteithia ciana haria ukuhota tondu guciara ti undu ta gutiki jukumu ya kumateithia na njira ya kuwasaidia na hina ile ingine na magigethie na mathie ri na nie ngiikara uguo muno itari ndacoka kuhikania ndacokire kuhikania 2017 ndahikania 2017 tugiikara ngira ucio twike uhiki kenja kuga we ndehota gwika na gathoreki iathire ngikimwa riu ri kira kira batari ni turumie ngari steering na tugiikara season iyo yothe kuma 2017 tuoka hindi ya corona muturire warituha tuomanie naguo
nginya riu last year last year organization ya ndarutaga nayo ri tukiruta wira tukigirwo mbeca citũ mũno tutigĩte wĩra October ri ona ti October before big day tondũ ndarikana ndarĩ wĩra kwa ABC gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022 ri twatigĩte wĩra ta mweri ũmwe mũthiru mbeca citũ twacokire kũrĩhwo December riu nona haha gatagatä-inĩ rĩngĩ ndũrĩ na kĩndũ nĩ hĩndĩ ũrageria gwĩcokanĩrĩria na mwena mwana mũnini riu hakinyire handũ ngĩora atĩrĩ ai wĩra ũyũ nĩ ũraritũha tweyũmĩrĩria riu this year nĩguo mũtũrĩre ũragĩũkire ũraigua pana ndirĩ wĩra nĩ ũrageria kũhang'a ũkeingĩra kĩratũ-inĩ ũkaiga atĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa ndarĩ na wathe nena mũtũrĩre mũritũ rĩ ĩ niĩ wakwa githĩ ti maita matatũ ma wake niĩ Madam Kate reke ngũre ndeyũmia mũtumia iga nĩona wĩra ngamũria rĩu wathi wona wĩra watiga mũciĩ atĩ na ndĩrakora twethe mbia tũige tũbiacara ndũrenda ti ũrenda o wĩra niĩ ndagĩkinyire handũ ngĩmwĩra atĩrĩ akorwo nĩ ũkuona wega rĩ niĩ na ndiake nyumagare ta arũme arĩa angĩ gũthiĩ gwetha wĩra niĩ rĩrĩa ndakiumagaria ndakorire nĩ athire na ciana na niĩ ona ngĩũkire atĩ ona ndĩna kĩndũ kĩnini nyone ciana icio niĩ ndaigua ndĩ gĩtonga kĩnene mũno mwana nĩ hĩndĩ aratonyaga cukuru na ngĩmũtonya cukuru njega mũno cukuru njega na ti wĩra nyandĩkĩtwo no nĩ ũrathiĩ ũkona atĩrĩrĩ ndarĩ na tũcĩa tũtũ rĩ handũ mwana atuĩke nĩ egũikara rĩ reke ndĩtwendie tuothe tũthire ĩyo ũtuĩke rĩu ndũrĩ kĩ kana kĩ rĩu twendia rĩ ũkarĩhĩra mwana thukuru warĩhĩra mwana thukuru mũtumia arona tarĩ mbia wĩ nacio rĩu hakinya handũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ rĩu handũ mwana aikare gũkũ rĩ ndũreke twendie cĩa nĩ tũkagũra ingĩ rĩrĩa hakinyire handũ rĩ athiĩ rĩ niĩ ndaiguire mũtũrĩre ta wakinya thĩ tondũ Madam Kate reke ngwĩre mũndũ wĩna disability atarĩ na kawĩra gake tondũ ona kwandĩkwo gũkũ onaga mũndũ wĩna disability yandĩkĩtwo nĩ akoragwo na challenge ĩmwe nene mũno no nyende kwĩra ona thikĩrĩria rĩrĩa marona mũndũ wĩna disability ena kabiacara makamũ-promote na makamũ-support tondũ ta rĩu nona wĩ mwandĩke ta rĩu nĩ ũkoraga kwa mfano harĩa mũndũ akĩhũthĩra kiugo gĩkĩ andũ tugaga andũ no mũho andũ aya matarĩ na wathe rĩ nomo rĩ hĩndĩ ĩrĩa marawoku ũguo rĩ harĩa niĩ ngũrĩha 100 rĩ we agũthiĩ na magũrũ nĩwona kwa mfano ta reke ngwĩre ta rĩu nĩ ndoka Koja ndĩrenda gũthiĩ na kũrĩa Kenyatta thibitarĩ kuma Koja nginya Kencom rĩ ndũthire no njĩrie mũndũ wa nduthi rĩngĩ ndĩna 50 kana ndĩna 80 na ndangĩkũrĩhia tondũ nake wĩra ndangĩkũrĩhia 100 akũndĩhia 100 rĩu ona nyuma na 300 ndatigwo na 100 rĩrĩ na no mũhande rĩkĩrĩha ngari no ngĩtara ũngĩigwo Koja na ũretha gũthiĩ Kenyatta nĩ ũgũthiuga atĩ ngũgoku nginya Kencom magũrũ hau hangĩ ndĩbange so kona mũndũ wĩna disability thĩinĩ wa society ĩrĩa twĩnayo rĩ ena ũritũ tondũ na ithuĩ andũ arĩa twĩna disability rĩ twaiga tũnyitane rĩ ũrathiĩ wakũramwo nĩ njũhĩga na nĩkĩo ũiguaga atĩ ona thirikari ĩkiuga nĩ ĩratũteithia rĩ ũrothi kũrĩa macinani ũkore andũ arĩa makoragwo na mawathe they are so many tondũ nĩ hagire spokesman na hakĩaga mũndũ ũngiuma grassroots kũraise voice ya grassroots to the national level tondũ mũndũ akinya harĩa arona nĩ na mathĩna make ndikwenda kũmagweta no Ngai nĩoĩ tondũ niĩ njuga mũtũrĩre wothe tũratũra thĩ ĩno Ngai nĩoĩ na nĩena gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio ũragerera hihi nĩ mũrĩ mwakorwo na ta ka organization kana kaũndũ mwĩnako na rĩngĩ no mũkinyĩre MCA no mũkinyĩre mũmbunge nĩ mũrĩ mwakorwo na maũndũ ta mau twanakorwo na ngurubu rĩ Muru no ngurubu hĩndĩ ĩrĩa yanjirie niĩ hakwa ndona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ nĩ ndeherire tondũ rĩrĩ ngurubu rĩ twanyitana rĩ ngurubu ĩkoragwo ya gũteithania na kũmanĩrĩria no rĩu wathiĩ rĩ ũrona andũ amwe rĩ rĩngĩ nĩ mũthire nĩ mũheo grants handũ mwaheo rĩ ũkona angĩ maraiga atĩrĩrĩ mbeca ici tikĩ nĩ gũkomba tũrĩkombaga inyuĩ ici mwakomba rĩ mũtirenda gũcokia inyuĩ mũrenda kuoya mũthi mwĩke maũndũ manyu nacio rĩu ithuĩ ara twathiĩ gũkomba rĩngĩ ũrenda gũkomba rĩ ũkerwo atĩ gũtirĩ mbia ũgwĩka atĩ ũkona harĩa hatirĩ gũteithania mũrateithania no gũtĩkanĩra advantage nĩ gũtĩkanĩra advantage ũgakwiti ũgathiĩ harĩa hangĩ wathiĩ kĩrĩa macati marĩa ũrerwo rĩ ũkarwo ũrenda kũingĩra ngurubu ĩno nĩ ũrenda kũjoin wambe ũrehe mbeca
Murangano ũraigua rĩngĩ ũretio 3,000 kana 2,000 ndũrĩ na wĩna disability na mũndũ ũrĩa ũrakorwo wĩna disability na mũtangĩnyitana disability na hatirĩ handũ mũngĩthiĩ na mũrĩranĩre o ũrĩa tuonaga mũkristo nĩ arĩragĩra mũkristo mwenzake ona akorwo nĩ agũthiĩ aturie maru amũthaithanĩre kwĩ Ngai ta onake nĩ arethaithane no rĩu twathiĩ rĩ amwe itũ nĩ twĩendete tũkeaga rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ what is the biggest challenge as per now ndũrĩ na wĩra ndirĩ na wĩra na niĩ no na biacara ndirĩ na family nĩ ĩrathire ona akorwo nĩ tũraranĩria rĩ tareke ngwĩre kũringana na ũmenyo wakwa nginyĩte handũ ngamenya atĩrĩrĩ family ĩna kũrĩa nja rĩ ndũkanae kuga atĩ nĩ yaku uga nĩ yaku hĩndĩ ĩrĩa mwĩnayo hau tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa mekũrĩa na mekũnyua na maũndũ marĩ mangĩ no mathiĩ na kũu rĩ ona ũngiuga nĩwe baba kana whatever rĩ hau magahota kũmashughulikia kivipi ũndũ ũcio ũraũhandwo atĩa wa gũkorwo atĩ family yaku nĩ ĩrathire thutha wa gũikara na ciana nĩ ũndũ ũcio ndĩrawĩigua ũnginyĩte mũthia no ngera Ngai tondũ ndĩrahoya ũtukũ na mũthenya meciria marĩa ndĩrarĩ namo tondũ ndonete reke njuge ciana icio ndĩranyitĩte mũciĩ wakwa na njĩra nene mũno tondũ nĩo ndĩronete rĩu nĩ ũrathiĩ na kũu ũkona maũndũ nĩ maritũhire no muoka hau mwathia na mwaranĩria na mũigue nĩ ũkũigua ngoro yaku yacoka na mwahoya hamwe thaa ici rĩu no thire ndĩhoere hatirĩ mũndũ mũraranĩrie nake na TV ona radio kana ndĩngĩkũhe gĩkeno ta ũrĩa mũracoka na mũndũ one on one tondũ no mũcenjani rĩu ndirĩ kĩ kana kĩ ndigĩtwo so what is the biggest challenge kana ihinda ta rĩrĩ rĩu ũhana ũguo rĩ na nĩ tũrakĩona uchumi ũrĩa ũgĩkoretwo hana na mũtirĩ na organization iyo ta rĩu ĩmũrora nĩ kũrĩ na organization ciroraga andũ ta inyuĩ na rĩngĩ ũgagĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wacio nĩ atĩ ũngĩenda mũthenya wa ũmũthĩ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ingĩona mũndũ ũkoni promote anicetere business kana ahe wĩra mũcara ũrĩa ndĩrĩonaga na nĩmenyage haha nĩ ngũthiĩ gũceta business yakwa na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ thaa ici ndirĩ rũa-inĩ na ndirĩ nyama-inĩ no ingĩona mũndũ ũngĩhothiĩra atĩrĩrĩ wakorwo ndũrĩ wĩra rĩ ũka nĩ ngũkũigĩra wĩra ũyũ nĩ ngũhota kũmanĩnji na kũũtwara nginya ũkinye level ĩrĩa ingĩhota nĩ nderũgamia nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩhota kũruta perfectly ũtarĩ na thĩna wa biacara no hote ona ingĩona nduka no nyone ona ingĩona kwendagia spare ona nguo tondũ no kwĩra mũndũ nguĩra haha njigĩra harĩa na rĩngĩ njethe kĩbanda ingĩthiĩ ceto okay wĩra ta ũcio wothe rĩ kana hihi mũndũ ũngĩenda gũgũteithia kana nĩ tuge nĩ ũgũkĩambĩrĩria wĩra na Ngai akĩrĩ mwega tondũ ndũragĩkombora nyũmba mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩhũthĩra capital ta mbeca cigana niĩ thaa ici ngĩũrio wĩra wĩkwĩrũgamia na atĩ ndikwenda kũheana nini reke heane 100 rĩmwe tondũ no ndahota gũkwĩra nini no naguo economy hana wĩra ũcoke ũthiĩ ũguo andũ arĩa mani promote nĩ ngũma disappoint na ndikwenda so better heane high ina maana nĩ ngũmenya wĩra ngũtirithia kahora na nginya ũrũgame na ũndũ expert koguo 100 rĩmwe ũngĩona 100 rĩmwe nĩ ũkũhota kwĩrũgamia na nĩ ũkũhota kwĩrutĩra wĩra waku na ndũkwenda gũthiĩ ũkĩhoyaga ona gĩa kũrĩa ona ndingĩenda tondũ reke ngwĩre especially ihinda ta rĩrĩ ũrathiĩ gũkorwo na mũndũ wĩna kaũndũ kana ona nduka ndagĩthĩre gũkombera ũmũthĩ na rũciũ nĩ ararigwo atĩ rĩu ũkandutĩra mbia ciakwa na ndienda gũkũgũtha na ndienda gũtwara igoti-inĩ rĩu handũ nona mũndũ ũcio tondũ ndarenda gũgwĩka maũndũ mau mothe arĩkuona arĩkũpointaga ũguo na kara anje gũpointi ũguo andũ angĩ morie na kĩũra nona rĩu one nginya society ng'ima nĩ yakũmenya which is very wrong tondũ tũtirahota ena wendi no mabataro kana ũhoti wake ndũramwĩtĩkĩria
Ni ndaigua watu encourage muno tondu andu aingi aria makoragwo na disability menda gutinda magiteithio makihoya rucio ni mahoire no we ni urahota kwirutira wira waku na tiga no uria riu maundu mathiaga magakihitana na to gwaku mahitanite ona aria matari na disability ri ni ukuigwa mawira ni magithirite na especially hinda riri ria corona maundu marahana goguo no ni ndiretikia ati Ngai ni gukuya ringi na iguru na we tondu nenda kwirutira wira waku Ngai ni ekurathima wira wa moko maku riu gwenda urore kamera iria na gwenda waririe andu aya andu aya ni family na ni ndimonete magika andu wega ona gwakorwo matingihota gukwira murigo wothe no ni ndimonete magituma mundu atheke magika atia magituma mundu atheke makamwehereria kieha giake ati rucini gwakia ukaigua nduri na kieha ni tondu wa kuririkanwo ni andu aya gwenda tu umarore umaririe maririe na ciugo ciaku umere uria hihi ungienda kana uria ungienda makunyitirire hihi kwahoteka gukorwo kwina mundu wina wira wake no age gukuhe mbeca 100,000 kana 50,000 no ena wira angihota gukuhe hihi umwaririe na ni kuri ungi wi hau wina 2,000 2,500 umwaririe tu then nigetha tucoke tuthie na mbere nie muthikiriria wakwa njitagwo James Njoroge na haria nginyite ni njugite disability is not inability na disability no tini ndamikorire neyo yangorire na ndiho ndimi challenge o to ria thina ukite na no muhaka ndiyarie ni gukwihoya aikoni no hote kurugama nani either uhe wira kana uni promote nyambiririe biashara yakwa niguo ndige gutuika murigo gwi society na ndige gutuika murigo kuri andu amwe to nderugamia ni ndiamenya ati onawe ni urikenaga na Ngai ona we ari hari ni ari kurathima to ni ona ni warugamirie mundu umwe na muturire wake ugicenjia ko ni ndakwihoya aikona hote ko ni promote either uhe wira kana uni setere business kiu nikyo kingikorwo gikeno giakwa to na ni ngarugama na mundu ungi rucio na nduike thiini wa society ona ni society ni iranitegemea ndigatuike no ndirategemea na society na Ngai wa muone ukurathima na oho waririe family yaku hihi ni kuri kaundu ungienda gukimera ni tondu mathina matithuraga niguo ni gukaga rucini rumwe gugacenjia na ni family yako no ndimwire atiriri thina ni umagwo thina nduri meri no uke tucokanirie twirane na turanie na hau ungiuka tondu Ngai haria hena wendo Ngai ni akoragwo ho tohote kurugamia ciana tondu mwana akirerwo ni nyine wiki mwana ucio ndaiguaga iganeire no angirerwo ni aciari eri ni memuona Ngai ni memuoyo na ti uturika Ngai ni okaga akahanda ihwa ria wendo na ria thayo tondu ibuku riria turandika na ibuku muthomi mwega athiaga ndoyaga ibuku anjia guthoma front page athomaga na haria back page akarora cama wa story akamenya riu na ithuĩ o ũguo hana mathĩna marĩa tũragerera reke matuĩke nĩ ibuku tũrandĩka nĩ ũndũ wa rũciũ na nĩ ũndũ wa rũciũ wa arĩa twĩ nao na ciana iria twĩ nacio. Wow. Gwenda uheane namba ciaku cia thimũ iria tũngĩhota gũgũkinyĩra nacio kana mwĩroreri witũ angĩhota gũgũkinyĩra nacio mũndũ wĩ hau angĩkorwo nĩ ekũigua no atuĩke ũteithio harĩ we uheane namba ciaku cia thimu no agukinyire nacio nigetha mwaranirie namba yako ya thimu ni 0722 106 870 0722 106 870 ekumira James Watheta kana James Njoroge kana James Watheta mwiroreri wa KTG Official thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ atũmaga rũgano rwa mũndũ rũcenjie nĩ tondũ rĩa gũkĩaga maita maingĩ tiguo gũtukaga na igua maũndũ gũgatuka wĩ mũthĩni rũcinĩ gũgakĩa wĩ gĩtonga nĩ njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no tũhote gũcenjeria James no tũhote gũcenjeria James rũgano rwake no tũhote gũtũma atheke ihinda rĩngĩ tondu no tũhote and that is why we are a family. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũigua atĩ nĩ ũkwenda kwaranĩria na James ona no ũmũhũrĩre thimũ ũmũ encourage
umwire umuthi uguo kuhana tiguo gukahana rucio niguo guthaitha witikire kumuhurira thimu na witikire kwaraniria nake kungiko wina uteithio gukuthaitha witikire kumuteithia na witikire kwaraniria nake na nigetha umuhe mitheko na ithu tumuhe mitheko haria tukuhota na ni njui ati Ngai nyacenjagia rugano rwa mundu na akarutua rwega. Thengiu muno ni guikarania hamwe na ithu ngagucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi support hari ithu. We uta subscribe ta YouTube channel yako itikira gu subscribe Kate Jijo Official na utuike o uteithio kuri ithu na nigetha ona rugano rungi ruoka kana uhoro ungi twarehe ugakorwo ukiumenya na ugakorwo ukiuigua. Ngatho cia mwanya we witikirite gutu subscribe ra witikirite gu share witikirite gu comment. Ngai akurathime na agwike wega. Namba cia kwa itiri iracenjia ni 0722 278742 0722 278742. Ungienda twaranirie hamwe nawe na ungikorwo na rugano rwaku wina ruo no wende tucie nawe tiga guikara hau ukuite ngoro ni tondu no muthi no twaigua ati disability is not inability na ni tukuona ati James ni erutagira wira wake na agakorwo akihe nginya family yake irio na ni tui Ngai ni ekumwika wega. Mwathani amurathime na mwike wega o nginya hindi ria turicemania video-ini wengi. Kirathimo kia Ngai gitwarani hamwe na inywe. Shalom shalom.